cia health kwe maundu turehage magacoka gutuika ta ithako warehe environmental assessment ugakora andu maretio mbeca matangihota kuriha twarehe uhoro wa health ugakorwo ni ta muthako ni kaundu karitumaga mundu athiurukage area ria urarutira wira agiguthumbura maundu macio mothe maingi ni ungumania maria mangi ni kwaga mutaratara ni tukumathondeka na ni tugite also ni tuwe ati mawira maingi monekaga we small and medium enterprises SME andu acio maroneka jua kali mewira munene muno manyitagirira bururi-ini andu acio aingi ni athomu ona korwo ni githomo kinini ange mena kiingi no matire certificate kana marua ma wira uria marutaga we wi seremara uikaine utwaragirwo wira munene no marua nduri thirikari ya Raila Amolo Odinga igukorwo na mubango wa kuhe andu acio certificate kana ketuge maratathi ma kuonania ati wina ujuzi wa kuigana ati ona tenda ya thirikari ingiuka marua macio ni mogutwara certificate of recognition of prior learning tondu wirutite wira wa welding wa seremara wa ndu mawira macio mothe thiine wa miaka 10 kana miaka ira wikarite ugukorwo wina ujuzi wa iguru muno nigukorwo na mubango ucio na nituroiga uguo na niguo andu acio itu mahote gwikuria mubango wa loan niwe kwina youth fund kwina women fund na kwina mbeca ingi cia enterprise ira garantio ni treasury wira witu ri korwo tondu mibango yothe ni rithie na mbere kuona kuria kwina ihingo kuria kwina maundu maragiria andu kuoya mbeca ici tweherie na kuona ati andu ni ahe uhoro wa kuigana niguo mahote gukinyira mbia ici tugukorwo na mibango yo nengi mieru ya kugaciria mutaratara. Thank you so much Mheshimiwa. Na Kigosho FM ni tondu ni session ya gospel arumiriri aitu ni aingi ni ahunjia na koguo ahunjia ni marenda gukorwo makimenya thirikari ya Azimio uria gukorwo ikirutithania wira nao ni tondu ni gukoretwo na uhoro wa kwirwo ati ahunjia no muhaka makorwo makinyanirie kiwango fulani gia githomo na ningi rira wari minister wa justice ni kwari na riendekithia ria gukorwo kanitha ugituika taxed hihi mugukorwo mukirutithania atia wira na kanitha uhoro wa kanitha gutuika taxed ona hindi yo ndari thirikari ni ndiaiguire na kanitha tondu ni ta charity thirikari ni itu charity digituika tax no ona korwo gwecirio regulation akorwo ni mawakiri nio meregulataga akorwo ni architects trade ciothe nicio ciregulataga na katiba itu ni yugite no nginya gukorwo na uhuru wa kuabudu na tondu turi andu akurumirira watho ithue twiho tukurugamirire ukorwo na uhuru waku wa kigosho tutegukuingirira wira witu ni gukuhe security na wira witu ni kuona andu othe ni marumirira watho mucene uria ukoretwo kuo wa kugeria kuonania ta ithue tutari hakuhe na kanitha ndiroigire na ningucokera uririkanage kirikaniro-ini Jesu oigire ti aria othe manjitaga mwathani mwathani makaingira uthamaki-ini kwoguo gutuika wi mukristiano kana mundu urugamite na dini ti kwionania kana gukuira ikaniro igire ugithii kanitha waku utigiki ugaku utigiki kingi kana kubatithio ugetwo matha toguo njitagwo ukristiano ni mitugo rora mitugo ya mundu wone uria ikaranagia na andu wone kana ni ateaga indo cia muingi kana ni aratea muingi ukristiano wi hau wone kana mathani maria mangai ni arakati ana aramarumirira ithu turi andu akurumirira watho na ni mutuonete na record itu wi hau tukarugamirira haki cia mundu o wothe including haki cia kanitha cia kuabudu na reke gutige mundu uretua ni assistant ya mwathani Jesu reke cira witu gakorwo iguru kwa mwathani Jesu kau ni kega twatiga ndagika ingi 10 uguo KK Joki na kihumo turikie very quickly assistant okay Jesus. Thank you muno makirie Mheshimiwa nikauga assistant kagenia ni kuri na karugano
thini wa Mount Kenya region kambiririo haraya muno miaka mingi muno makiria iguru rigi mutongoria wa Azimio Raila Amolo Odinga na karugano gaka ni gathire nginya gakigira thini wa thakame-ini cia agikuyu aiki iguru rigi mwiciririe na muonere wa iguru rigi uria monaga na maroraga Raila Amolo Odinga, and especially hindi ria gwakuhiriria hingo ya ithurano. Na ndiui karugano gaka ni gatumire agikuyu ngirigi magie na guoya uria ringi twaimithiki ya guoya umire naku. Urageria atia wita running mate wake hari kuhurana na karugano gaka negative kegie Raila Amolo Odinga nigetha mugikuyu one Raila Amolo Odinga ta mutongoria? Raila ni Mukenya na ni mundu otawe. Andu a Mount Kenya ndiramalirikania mwaka wa 2002 ngari ya Kibaki ya gutuika iria ya guthi gutuika president kana juhudi cia Kibaki cia gutuika president ciateithikire muno riria Raila okire akiuga Kibaki tosha, na andu a Mount Kenya magikena na makimwona ni njamba. Ndiragikwira Raila ucio wa tu no we ucio wakeneire ni undu wa guteithiriria bururi wa Kenya kugia na president uria to Mwai wa Kibaki na tugiteithika ithuothe. Raila ucio no we uyu na niwe Raila uria ukuthondekeire plan cia barabara nginya we ukagia na barabara cia ngoroba, koguo niwe ni mundu urutaga wira. Raila no we uyu marageithanirie na Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu bururi uhanite ta wagia na thina thutha wa ithurano, no Raila onena maralamiko akiona kavariganirwo ni maundu macio bururi wa Kenya utigathuke. Ni Mukenya otawe no ni aririkanaga ona riria muhatiririe ati kava Kenya irugame maundu make meke atia mariganire. Koguo Raila ni muthuri urutire Kenya wira na akona na ati no akonania no eheane ni undu wa bururi uyu. No we Raila uria wikirio detention ni thirikari ya KANU ni undu wa gutetera haki cia Mukenya. Tutari turona Mount Party aya mena arubia na matiba na andu angi aingi aya nio mariba na guthijera matari undu mekite ni undu wa kuga Kenya igie na wiathi. Koguo Raila ni Mukenya otawe. Thiini wa siasa ni tuiganagirira igenyo ona tukarumana rimwe, na nie ni ngeragia muno na mwathani andeithie kwaga kurumana. No ngurute mabitia no gukurumasha no na inyuraia muturumaga tu na mugatwita maritwa. Gutingituika ati maritwa maria Raila anetwo ni aria marashindana nao ni atuika maritwa macio. Ona maritwa maria mwana njita ndingituika maritwa macio. Nio ndio Martha Wangari uria mami anduire ona wanjita maritwa mangi. Na Raila no Raila Amolo Odinga uria etirwo ni nyina ona mwamwita maritwa mangi. Na ni mundu otawe. Tiga guthikiriria maundu matena bata. Thikiriria, rora murugamo wake na maundu make. No ngikorwo ratara maundu kwanagia haro niguo kugie haro gukoragwo andu aya eri mang'ethaniire. 207 mari mwena umwe na William Ruto ucio riu tung'ethaniire nake. Ndikwenda gukiria hau ona ithu tutiare araika tondu kuri o amwe itu mekire o maundu. Mbara ikoragwo na andu eri na ndugatare no ikirie ngundi ya mbere. Mundu ahota gukuringa na ngundi umuringe na rukwa akue. Mundu ucio kuite ti wo twaragwo igotini we ukwigitagira niwe guthi guthimirwo kana ngundi yo ikirie yuma njiganu kana niwe ikirie wakiria rukuru wa muraga na igukuhurite na ngundi. Riu ngoiga atiriri maundu maria twaneka matagirire ta bururi gutire mundu umwe tugukuithia mirigo tukurora thutha ucio wikite atia. You see, ona riria kwageire na maundu macio kwari na miena iri na nikio twikarire tugika atia tukiaraniria. No ngorwo ndiri undu ndekire ndi Martha no akorwo kwi mundu wari mwena wakwa wekire undu murigo ucio tukuite turi ithuothe turori atiriri ni ate tungika tutikana coke kuria twimire. Na hau no tucokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho
arageririe magiethana na mũrwanyi na Raila makinyitanira na turahota kunina tuthiete riu kunina kipindi giake gia keri tondu ndikuona uria thirikari yo engiathire na mbere kuringana na vunjo uria akoretwo arutirwo thiini wa thirikari yake itegukiria hau ngoiga atiriri Raila ni kiongozi kana mutongoria wina wigiririki no kinyetie handu angirwo na githweri kiongozi amekoma na nikio raigua andu makimwita baba ti baba muciari no ni baba tondu utongoria wake riu ni ugaciire akage kiwango kiu gia gutikana agatuika baba wa mipango baba wa uongozi baba wa ugatuzi agatuika muthuri wonete kuraihu na muthuri uramenya bururi wina bata gukira mundu ni tutige guthikiriria ndeto daru na tarora no urakwira na nie ndigukiria hau tarora no ucio urakwira umake. Thank you so much Mheshimiwa Orenge. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mburu kuma mũtambo-inĩ wa Gũkena FM na nĩ ũtũgweteire maũndũ maingĩ na hihi kaũndũ karĩa ingĩenda ũtũteithie ta thirikari ya Azimio mĩtaratara ĩrĩa mwĩnayo nĩ ũhoro wa Mũkenya kũheo hinya wa kũrangĩra ũtonga wake tondu koraga he mũndũ kũgwetete gavana akaga thibitarĩ ũrĩa woka tondu nĩ thũ yake akanjĩrĩrie ngĩhangi atarikitie no irari nyanjiririe na no ya gutungatira Mũkenya ro ucio kana muikia wa kura ro ucio nigetha mundu uria waiyukia wira thutha wore urariho akahota gutwarithia wira ucio na mbere tondu no resources cia Mũkenya ciakoma ni mbeca ciake ciora kaundu kangi ni wagweta horo wa women fund na women enterprise fund na youth fund maundu maya turario horo wa njohi no horo wa dawa na desperation kwaga mabiashara kwaga mieke hihi tokorwo tungikorwo na civic education thiini wa matura maitu haria grassroots Mũkenya muyuthi ucio munini arutwo njohi-ini erwo tiga gutwika desperate kwina mbeca ciaku haha nyitana igikundi muhote gukorwo mugitwarithia na mbere ona kiugo kia Ngai kiugaga andu a Ngai moraga ni kwaga umenyo ni atumia aingi thiini wa bururi wa Kenya matoe ni kuri women enterprise fund mbeca cingi mateithia ni ayuthi aingi marathirira njohi-ini na dawa-ini marikitie ma university mangiandika business plan njega na proposal njega meteithie no matioi ni kuri mbia cia thirikari ingikorwo ikimateithia hihi mitaratara ĩrĩa mwĩnayo ta thirikari ya Azimio la Umoja gukinyia ndumiriri iyo kuri andu othe mamenye kwina motungata mauri ni iriku. Thank you. Mivango twinayo ya kuona ati uhoro ni wakinyira andu wa mivango yothe ya thirikari wa maundu maria mothe magukuhiriirie tondu utekumenya no undu umwe na gukorwo kindu kiu gitari kuo ni tukunyitanira na mashirika matari ma thirikari na tugie na mivango ya kithirikari ya gukinyiria andu mohoro ngwataniro ya civic education yendaga thirikari ikoya andu a kanitha na mithigiti na ikoya NGO kana shirika itari cia thirikari iria cieri eo ikoya administrators cia thirikari ya county na national government magatuika ni gikundi kimwe kiraruta wira ucio mathomithio ta training of trainers nao magathie kuri andu no thirikari ingiciria ati muruti wa wira wa thirikari nio marihotaga kwira andu na ndeto ikinye itikinyaga kwoguo ngwataniro itu na andu a Kenya ona aria marugamirire mashirika macio ni tukugeria kumigaciria na niguo tuteithanie mawira thiini wa bururi witu. Thank you. Na ihenya nigetha tukinyi gwendaga gukuria kiuria kimwe muheshimiwa no watarĩrio horo wigie ngwatanĩro ĩrĩa ĩkoretwo ho muno makĩria urata gatagatĩ ka Raila Odinga na thirikari na andũ nĩ marahũthĩra kanya kau kũrĩ mũrengo ũrahũthĩra kanya kau kuuga atĩ Raila Odinga nĩ project ya thirikari na muno nginya rĩngĩ mũndũ nĩenda kũmenya kana matha nĩ project ya mũndũ ni twagwĩrire ũndore ũguo onekana no ngorwo ndĩ project ya mũndũ urore mĩario yakwa na ciĩko ciakwa onekana ndĩ project ya mũndũ aria metaga andu project tondu icio ni njira imwe cia kwaria uria ukwenda kwariagana no njugi atiriri andu acio othe marutitwo siasa ni Raila makoretwo kwa murengo wake marutitwo siasa niwe musiasa uria amekoma kabisa thiini wa bururi uyu ni Raila Amolo Odinga mwarimu waku akurute ku organize ucoka wambiririe kumwita ciugo ndwendie maundu maria ukurehere andu a Kenya utigane na Raila na Azimio na ithu twendie tucemanie kiwanja
Ungirora maundu maria tureranira twi Azimio na ndamutariria wega. Mamwe ni marekwo ni Jubilee na mamwe ni meru. Ona ungirora aria turacindana nao, maundu mamwe maroiga ni maundu marekwo ni Jubilee. Iyo ni kuga ni project. Tondu gutiri undu ukoragwo wi mugeni ni undu kwa adjust na kuona uria undu ucio ungikika wega. Raila Odinga ni mundu ukoretwo siasa-ini, mundu wina mivango yake. Niguo menye uria arugamite, thoma manifesto yake uhote gutwerera wega na wone ati mwena uria wina andu manarutira thirikari wira na tonie na Raila rora aria turugamite nao, wone aria mateithirie hindi ya thirikari yake ikirugama othe mena Raila. Aciangi ndigukwira uria mekite no tamarore onawe utashanga. Thank you very much. Andikite mohoro ni tondu wa kuria ciuria na kuriria muingi. Thina tugucokia ngatho muno waria ithaa na nuthu utekunywa mai Ngai akurathime. Nitukwenda woe mweke uyu wa ndagika 2 warie na a Kenya na Gikuyu othe o handu maruma umerere ati tithero nio mekura iria nyingi muno niko kairitu karia gathaka muno merere ati mungikahotana inyue maundu maitu mothe ni makagira ndagika icio 2 mweshima. Andu itu ndamwira mutigeite mukionoria ni mui ati mutongoria wakwa Raila Odinga o bamwe nani tukoretwo tukimwaririria twi thirikari-ini na twi nja ya thirikari murugamo utacenjagia. Ni ndimwirire turi aruti ma wira na kuria kwothe twana bewe iturua ni murite matunda. Please itikira kuria mundu ucio tung'ethanire nao umorie rira mari thirikari-ini kundu marutire gukiagira ona gicagi ona kimwe. Tondu korwo ne obisi tuguthia kubura hodi tungietio certificate na marua cia kuonania kuria twanaruta wira. Itikira gwika interview no na njira ya kiboto na weka interview wega. Guti mundu ungi ukuona tiga timu ino ya mama ya baba na mama. Ino niyo timu ingi kurutira wira, twitikirie tube nafasi tukurutira wira, twana kurutira. Itikira riu tukurutire na turete gwataniro bururi-ini. Bururi uyu ni witu, wewe na kura ya kuthondeka bururi kuthura mutongoria mwega. Nani na mutongoria wakwa na timu ira twinayo, twina kio na twina ngoro cia gukurutira wira. Tunengere nafasi tukurutira wira, tunyitithanie bururi. Bururi uyu bane mabururi mangi, ciana citu itiga kwiririria kuthi Ruraya. Ruraya kaneo ethirite makuaga ni ng'aragu na mirimu. Ona makiria yore turakua umuthi ni andu akuumerumire kini magicokanira makiuga mathondeke bururi wao. Andu itu kai mutangi twitikiria tuthondeke bururi wa Kenya, kai mutangi twitikiria nafasi ino tumutongorie turute tuthondeke bururi uyu witu utuike kirorerwa. Ngai atutethie kubuthira kiboto kwaga rumena na kuria ara turacindana namo ndagika imwe tu ndimwire atiriri tukamurora utandwa nyumba itu tondu turi a nyumba ya Kenya. Na we mu Kenya niwe mwana ungituma maundu serious na mwana utangituma. Tunengere iwira tumurutire please. Thank you very much. Ucio ni muhuraniri kana munini wa muhuraniri giturua ya tongoria na tigiti wa Azimio la Umoja Honorable Martha Wangari wa Karua akiaria na ceceni ngurani cia ruthiomi rwa Gikuyu. Tugicokia ngatho andu-ini ha Meru TV, Kameme TV, Inoro TV, Muga FM, Kigosho FM, Gukena, Coro, Kameme FM, oro ndomwe na Inoro. Tucokie ngatho muno kuri inyuĩ athikĩrĩria itu ni tondu wa gutuhe matu manyu na Gikuyu augire njigua matu na ndindĩkwo maguru. Muge na mahinda mega. Njĩtagwo Jeff Kuria, ndenda gwĩta mũthuriti Atha. Kiambu Marina Gardens.